Kũrũmĩrĩra ciira ũrĩa ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ itũgĩru wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũ-president, rĩu atongoria a makanitha nĩ morĩtie Akenya gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia thayũ o magĩetagĩrĩra itua rĩrĩa rĩkaheanwo nĩ acirithania mũgwanja a igoti rĩrĩ. Matongoretio nĩ Bishop David Thagana, atongoria aya maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩgatĩĩa wendi wa Akenya na njĩra ya kũrekereria itua rĩrĩ na kĩhooto thutha wao gũthikĩrĩria mĩena yerĩ. Nĩ tũrahoya mũno wendi wa mũingĩ wĩkĩke na igoti rĩu rĩhũthĩke kũhingia wendi wa mũingĩ, tondũ wendi wa mũingĩ wonanirio mweri 9 kũrĩa rĩrĩa maumagarire na makiumĩra tene magĩthiĩ magĩthurana. Atongoria aya makiuga igoti rĩbatiĩ gũtongorio nĩ waragania nĩguo Akenya mathiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko na magoti. Haha Akenya makĩũrio magetĩkĩra itua rĩrĩa igoti rĩkarekereria. Kũrĩ andũ aingĩ matarĩ na mwĩhoko mũnene thĩinĩ wa igoti nĩ ũndũ wa gwĩciria o ũrĩa mecirĩtie hau kabere nĩ kũbange na nĩ kũmenyekete rĩte gũgũikara mena guoya ũcio. Koguo no twende kũria Supreme Court, Jaji Martha Koome na arĩa angĩ mekuo manine guoya ũcio wa mũingĩ na gũtua cira na kĩhoto na nĩgetha confidence ya magoti maitũ ĩcoke thĩinĩ wa Kenya. Dr. Kariuki na Elizabeth Muthoni makiuga gũthararia thayũ wa bũrũri na njĩra o yothe nĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere na kũritũhia mũtũrĩre makĩria kumana na ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda, makiuga nĩ ihinda bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. I'd really encourage Kenyans that are out there to say, whatever the issues are, whatever the disagreements are, the greater message is the message of caring for one another and loving one another, and then we'll all be better because of it. Tũkũria mĩena yothe arĩa matwarĩte case mathikĩrĩrie igoti na metĩkĩre itua rĩa igoti nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na thayũ. Tarĩki 5 mweri ũyũ nĩguo igoti rĩtanyĩtwo gũkarekereria itua rĩgiĩ cira ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.